Si tungekuwa tunakula na wewe kama wewe ni mwanaume mzima. Si umetoka hapa ukaenda kukula sababu wewe ndio unataka chakula kuniliko. Haya, fanya vile unataka. TikTok inaweza fanya mtu ajinyonge. TikTok inaweza fanya uamuke ukunywe sumu. TikTok. Huyu mama si ametukanwa kwa mitandao. Huyu mama si ametukanwa mpaka ameweka private account account zake zote. Marriage inaga inashinda mpaka madaktari, inashinda mpaka mawakili, inashinda mpaka maprofesa wenye wamesoma. Marriage ndio kitu ijawahi eleweka. Sasa mtu achaye kusema hey, marriage, marriage, marriage ni kukaa wazimu, marriage ni kukaa fogodhari, marriage ni kukaa borohai, marriage ni kukaa vile mtu anatakikana. Huyu alijifanya wenye anaweza advise Teresa, anaambia Teresa, heshimu bwana yako, kama ulitupwa wewe tupika, endelea na maisha, wacha kujifanya sijui nini sijui nani alimrekodi akitukana bwana kwa sababu ya chakula, chakula ya tumbo. Nakwambia si ametukanwa kwa mitandao huyu, hata sijui kama atawahi ongea siku ingine. Agecia Kariuki. Now, makosa ni yetu. Tunakubali makosa. Sisi ndo hatukukwambia online kila mtu anakuanga na siku yake. Ya, wewe advise watu kabisa. Wewe continue advising people. But ile siku itafika uadvisiwe. Ile siku itafika uadvisiwe. You will not be happy. Oh. Now see the advisor. Yeah, Madam Advisor. We, alisahau kukata video. Akaongea. Akatuzibu se. Muse. Akatuzibu se. Eh. But Wageshi, don't worry. Online hainanga beef. Wewe wenye wamekutusi ndo wao ndo wenye kusupportingi. Wenye wanashare video ni wenye wanashareanga yako ukiadvise watu wengine, so hakuna grudge. Yeah, wewe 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 hakuna grudge. Na ndio mimi na ndio. Na mimi ndio hivyo bana. Tuko kwa nana bora. Sasa usijali mama. Yeah, matu afungua, naona umefunga hadi TikTok. Wewe fungua. Fungua TikTok. Wakutusi isha. Hawezi kutusi 2 weeks. Uliza uliza Karago, hawezi kutusi 2 weeks. Mara mara thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ. Na icio thikũ igĩrĩ ithatũ akorwo akĩongererwo mbaĩ. I thought you were strong mama. So you are. Wa company. Angalia wanasema nikaa tumerudiana. Alikuwa anataka tuachane tuende Angalia kwao. tulikuwa tumeachana. Alikuwa anataka tuachane tuende kwao. Alafu watu wengine wanakuja kutukanana. What have you just said surely? Who? I never saw it like that way. Mimi? Oh, wewe ni wazimu. Unajua nashangaa. People know us more than you can know. No, don't bother about. Don't bother about them. They are just mehe mehe. Let keep them entertained. Keep them entertained. You are good. Right. Yes, yes, you are good. Now we are going for breakfast. Yeah. Yesterday we went for dinner, just like you did. I didn't leave you going for dinner. Yes. You didn't finish food for me. I did. How can I finish a buffet? Yeah, it's a 5-star hotel. How can I finish Today we food? look for something else, right? Yes, we To look. keep them talking. Yes. You see, let me tell you. Ama nisimame. When no no no. Yeah. When you know people, you know there are people who admire you, so Yeah. they look for a mistake. Yes. So what you Pessimists. what, for this social media, you look for what you to keep them talking. Don't give them positivity. Give them that negativity to keep on Yes. talking about you, and to hate you even more, so that Yes. they can die. Thaa icio tũngĩtũra twaragia witũ na Ngai na twĩthire witũ na mũndũ, and thaa ici nĩndĩraigua ngoro yakwa ĩ njega, ndirahold rĩu grudge cia andũ, ndĩrahũgania rĩu na maũndũ marĩa marandeithia na maũndũ marĩa mangĩng'una. We angĩkenda ena kũu arĩa angĩkenda gũikara maica make ũrĩa ekuona mamwagĩrĩire rĩ, me am out of that. Saa hii mimi ni kupiga sherehe after sherehe. Yes. Na maisha iendelee. Oi, ĩyo igĩrĩ. We ndũcanji thimũ tondũ nĩtũrenda kũmenya wahunjirie nĩkĩ na ndiendaga ũhunjie. Reke nyambe njokie kĩũria gĩakwa nani Ingĩahunjirie atĩa? eci Wahunjagia nĩ nĩ ũndũ wa akĩgwa kũhũrwo nĩ ũrĩa wahonokirie kana wahunjagia tondũ nĩ wendete kũhunjia? Nĩ eci nĩ agwa, reke ngũcokerie kĩũria. Niĩ hakwa rĩ, ngĩũka rũgano-inĩ rũrũ rĩ, ndiokaga rũgano-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa Karango, ndokaga rũgano-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa Triza. Me, I stand with women always. Rĩu hatirĩ hĩndĩ ingĩakorirwo ngĩmũtara maũndũ mau woria atĩ kana nĩ agacoka kana ndagacoka, angĩkorwo hau nĩho ahatagĩrwo. She was being hurt there, so there's no way ingĩathire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Twanjie kũ discuss, ndĩmũrehere kĩronda kĩrĩa ndĩgĩthogothe rĩngĩ. So I was doing what I was doing out of love, na ngiuga kuma hĩndĩ ĩyo ndikamũrekia, and that's why nginya thaa ici, ona kũngĩthiĩ atĩa kana kũthiĩ atĩa, I still stand with her. So I don't think it's in order gũtindaga tũkĩmwarĩrĩra in every other time, especially now that things are not, she has been in a bad space the last few days. Na that said, gũtinda tũkĩmwarĩrĩra rĩ, ta niĩ hakwa no njigue ngĩconoka, because mwana wamũrera kana anjia gũthiĩ na magũrũ rĩ, ũmũrekaga athiĩ, agwa rĩ, ũkamũrogota, agwa rĩ, ũkamũrogota, ũkamũnyitĩrĩra. So mimi, I'm there to do that, atĩ athi kũgwa ngamũnyitĩrĩra, athi kũgwa ngamũnyitĩrĩra. I really don't care about the other party 101%. But let me ask you, as much as mũndũ nĩ arenda kũhana wega, tondũ niĩ nĩ ndĩ arata manjĩraga ma, na ndĩrĩ arata mananjĩra ma Baumbach. Yes. Ndĩ arata mananjĩra ma, tondũ ndanakorwo rũgendo-inĩ rũu rwa rwake. Na rĩrĩa monire nĩ ndĩrahakwo matoro kũrĩa ndaumĩte, manjĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũra wĩragwo ũrĩa gũtahana, tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Baumbach, mũndũ ũyũ aramũhaka matoro o mũthenya. Mũthenya ũcio twarĩ kũu nĩgetha twetere, niĩ ndeciririe nĩ kwagĩra na live ĩno tũtireka nĩgetha twendwo. Okay, maybe niĩ ndiendaga kwendwo, niĩ nyendaga kwaria ma, no niĩ ndĩraria, ndĩrenda gwĩka live ĩno nĩ ũndũ wa kwaria ma. Reke, just a minute, just a minute, reke hingũre, kũrĩ mũndũ ũragũtha gũtha haha. But no menya, this is I don't think this is the right time kumwarĩrĩra kana kwarĩra maũndũ make, because right now we don't want to start reviving kana gũkĩria maũndũ marĩa maramũtura. It's not in order, I think. Okay, tũtirarĩrĩria kwaria maũndũ in order, tondũ kĩrĩa ũngĩuga atĩrĩrĩ, ũngĩuga atĩrĩrĩ, drop, ndirĩ na time ya kwarĩrĩria maũndũ maya. Ti atĩ nĩ time itarĩ wa ngeci, ti atĩ nĩ time. I just think that, I mean, we nĩ ũkoragwo Facebook, you've seen what she's been going through in the last few days. Tiriza ti mwana ithike na miaka 35, 36.